Kũratuĩka atĩ rori ĩyo ĩratwarithagio na ihenya inene ona gũtuĩka gũtinamenyekana ihenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũcio. Hĩndĩ ya mũtino ũcio kahĩĩ ka mĩaka 10 nĩ karaguraririo kũgũrũ ũru ona gũtuĩka nĩ karagũthũkirio thibitarĩ kũrĩa karamũkĩra ũrigiti. He ngari yoka ya borithi ikiuma mwena wa Rumuruti ĩrorete Nyahururu taũni, yaruga bump yacoka ya lose control yaharũrũka nginya yaingĩra nyũmba. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩguo ũranyitanĩire gũkahonokia thutha wa maabitha arĩa mararĩ kĩrori-inĩ kĩu kũhamũrithio nĩ mũingĩ ũcio, gũgĩtuĩka ndereba ararĩ mũrĩu. Mũnini wa cibũ wa Ndũrũrumo Purity Mũmbi na MCA Irene Wacuka hamwe na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ marenda thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa barabara gwĩkĩra ciuma cia kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka rĩngĩ. Handũ hau nĩ harabatara andũ a barabara arĩa concerned no horo wa barabara moke matwĩkĩrĩre mabati mau kinyo harĩa kona-inĩ kũingĩra Maina primary nigetha ngari o yothe tondũ eke tuge yuma Bahati njũru no Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ tiga nĩ Ngai ndeto icio tũraria hati icio tũngĩraria na no kũ insist ũhoro wa drivers makorwo makĩgeria kũrora bara overtaking itagĩrĩire ndĩkonekane and at the end of it nĩ tũkũmenya nĩkĩ gĩatũma rori ĩyo ĩgwe. Ũrĩa ingĩhota kuga nĩ atĩ tũhote gwĩkĩrĩrwo mabati marĩa marĩ ho tene tondũ kwa ibati rĩu riuma ho mũtino ũcio ndũngĩakinya nyũmba. Ribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu, njĩtagwo Peter Mwangi.